Thaburi 75 mũhari wa 6 nginya 7 ibuku rĩa Ngai rĩgakiuga ũũ: no rĩrĩ ti ithũĩro na ti irathĩro ona ti werũ-inĩ ũtũgĩru umaga. Ngai nowe mũtuanĩri, ũyũ akamũnyihĩrĩria, ũyũ ũngĩ akamũtũgĩria. Archbishop John Githire wa makanitha mothe ma Theophilus manyitanĩire na Dr. Patrick Marai ariwe baba wake wa kĩroho nĩ maragwĩtĩra igongona inene rĩa mwanya tarĩki 5 mweri wa 6 rĩrĩa rĩgatabanĩrio kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, na noguo ũgakorwo mũthenya wa mahoya ma o mweri, igongona rĩrĩa rĩkanjĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Niĩ nĩngakorwo kuo, ona niĩ ndigatĩra, nĩtũkanyitanĩra. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Mwaki ayure jamba Yesu Mũranga ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Aya kanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ayure jamba Yesu Mũranga ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Yesu Mũranga ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesũ ndagacioya. Ayure jamba Yesu Mũranga ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ.
kira athigari uyu niwe munyitei mumuoe na ndakore mukienda kumuraga uhoro ni wanyu. Athigari mamunyita mamuona mikanda utuku mamutwarire kuri Pontio Pilatu nake Rucia mucirithie akimuria uri Ngai nake Jesu akimwira nama ndi Ngai ni ukanyona. Akana Jesu gatatu nayo gukwigirama akinama akirira aririkana uguo. Pilatu kayo tarithoni ndirio gwika maitia watiga mwathani waku waiyukia na Saitani tondu wa guoya muthuku worithia Baraba wanengera Ayahudi mwathani mamurage tondu wa guoya muthuku worithia Baraba wanengera Ayahudi mwathani mamurage. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũkĩrĩega ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai mwĩho na mwĩna thayũ wa Mwathani na gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai nĩ tondũ wa Jesu Kristo kũnguĩra mũtharaba-inĩ kũnyenda na kũnyamũra na niĩ ngatua matua mega na marũmu gũikara thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai na wĩ karibu sana thĩinĩ wa YouTube channel itũ kana yakwa. Haha nĩho twĩtĩkĩrĩirio gũkorwo tũkĩhunjia kiugo kĩa Ngai na tũkĩaria kiugo kĩa Ngai na tũkehoka Ngai mũno nĩ tondũ wa ũtugi wake. O harĩ ũrĩ o bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ, arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na arĩa marĩ mabũrũri-inĩ matiganĩte, inyuothe mwĩ guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya na Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti, rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũthoma kiugo kĩa Ngai na gũkorwo twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli. Kei tũhoe. Ngai nĩ ndagũtĩĩa mũno na ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa tha ciaku. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa ũtugi waku Ngai. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Jehova ona ũhoti nĩ waku.
we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia, na we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. We Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. We wambararaga thĩ ĩno yothe na ũkambarara matu-inĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Ndagũtũgĩria nĩ tondũ wa ũgitĩri waku, ona nĩ tondũ wa ũmenyereri waku ũrĩa ũmenyereire naguo, ona ũrĩa ũmenyereire kĩgongona gĩaku naguo, na ũkamenyerera athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndakwambararia mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, we mũrĩithi ũrĩithagia na ũgakinyia rũũru. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ndeiga moko-inĩ maku ngĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ũtũhe ũtugi wa magegania na ũgatũhotithia gũkorwo tũgĩthoma ibuku rĩaku itheru Ngai. Tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli. Jehova, tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Nĩ twĩrirĩirie gũgũtaũkwo mũno na tũkerirĩria gũkũmenya mũno nĩ tondũ wĩ Ngai. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũthura, ona nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtwamũra. Maũndũ mothe mahotekekaga nĩwe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũtheru. We mũtheru Isiraeli, kĩgongona kĩa ma, ũrotĩo na ũrokumio. Ndeiga moko-inĩ maku ngĩkwĩra nĩ thengiũ, nĩ thengiũ, nĩ thengiũ Ngai. Tũgĩthiĩ na mbere na ũtungata ũyũ twĩ moko-inĩ maku, ndahoya ũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku Ngai. Jehova Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ na ũhotanĩre. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ũrogocwo na ũrokumio na ũrwambarara mũno. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Nĩkĩo tuoiga nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti, mũtheru Isiraeli, we kĩgongona kĩa ma. Twĩ harĩ we ũtungata-inĩ ũyũ, twĩrirĩirie gũtongorio nĩwe na kũrutwo nĩwe na gũthomithio nĩwe kũgerera roho-inĩ waku mũtheru. Tũtongorie maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Jehova, tũrũĩrĩre no thiĩ na mbere na gũtũgitĩra. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, na Ngai witũ amũtũrie wega-inĩ wake. Mwĩkaribu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ wa Ngai, na mwĩkaribu sana nĩ tondũ wa hinya wa Ngai witũ. Ngai witũ nĩ mũtugi, na Ngai witũ nĩ mũigua-tha, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na nĩ thengiũ kwĩ Ngai nĩ tondũ wa gũtwĩhokera mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩtũthomete wega thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, na andũ nĩ mathiĩte magĩtaũkagwo nĩ kiugo kĩa Ngai, na andũ magathiĩ magĩtaũkagwo nĩ ũnene wa Ngai, na andũ magathiĩ magĩtaũkagwo nĩ ũtugi wa Ngai ũrĩa we. Ngai witũ aromũteithia na ndeithie, na Ngai witũ arotũhotanĩra rũgendo-inĩ rũrũ. Nĩtũthomete mĩraini ĩigana ũna kuma twambĩrĩria ibuku rĩa Ezekieli, na nĩtũthiĩte wega, na nĩtũrathomire raini ya 8, na tũrathoma raini ya 9, na andũ no maragĩthiĩ magĩkomentaga
uhoro wa ciũmbe ici 4 no tutire turakinya haria ndirenda tukinye tondu ni ndirenda meciria marikiru muno na ni ndirenda ngoro ndikiru muno uhoro-ini uyu na nginya haria tukinyitie kana nginya haria tukinyite so far so good andu a Ngai mwi muoyo na mundu wi muoyo ni kiumbe ki muoyo na ni gikenagia Ngai uguo wi muoyo na wi muoyo wina ugi wa Ngai na wina umenyo wa Ngai tondu ni twaritie na andu ni mandikite audio na ngacithikiriria na ngaigua andu acio Ngai me muoyo na ni andu mena ugi munene muno wa Ngai kindu kiria kireka gutiri mundu tarajuria riu ni takikiu riu ni kikiu kiumbe kiu ni kiriu ni undu ucio ni urandigithia ugakimenya mundu ucio ni areciria na ndarorie na uru tondu mwendi kumenya ni mwendi gutarwo no muthuri kuruithio ni kirimu kiuru uguo andu comment ciao nicio ciheaga hinya na igatuma amenye andu acio me muoyo meciria macio ni magima na ngoro iyo ni tuite matua ma kurumirira kiugo kia Ngai na ni turenda kumenya ithuothe to ni turenda gutarwo na nigwiciragia tutikunoga ni tugucoka na thutha hanini na tutigukihana andu aria ndiramwirire athii na kihuta ati na video icio imwe ciacio ndinaciona tikani githengetio no aria mena cio no magerie gucituma iria ci original cia atongoria itu magicoka na kihuta ati iria ndirendaga ticio ndironire nikwenda tucoke na thutha o ringi hanini tuingire thiini wa ibuku ria Ezekieli 1 muraini wa 5 tucoke muraini wa 5 na ni njui Ngai witu ni egututeithia na ira turakinyira muraini wa 11 no tuthoka muraini wa 5 ni guthii na mbere na muraini wa 12 Bwana asifiwe sana ndirenda tuthome laini ya 5 na ya 6 na ya 7 gitumi gia twike uguo nigetha mundu o wothe aigue iganira na mundu o wothe aigue ni anyita kiugo kia Ngai na mundu o wothe emenye netaũkwo ni wega ni tondu Ngai niwe ututeithagia na Ngai niwe utuhotanagira maundu-ini mothe kiugo kia Ngai kiroiga atiriri ariu na ari a ithe witu ona ningi kuu thiini wario gukiumira mihianire ya ciumbe 4 iri muoyo ni twacokererwo uhoro ucio nigetha tuunyite wega riu na tuurumie biu na tuugwatirie naguo uria cionagwo ihana ni uu ndirenda gutiterithia uhoro uyu muno nigetha mundu o wothe aunyite na utaũkwo ati ona ningi kuu thiini wario gukiumira mihianire ya ciumbe 4 iri muoyo naguo uria cionagwo ihana ni uu muhianire wacio ciothe watarie ta wa mundu hau niho ngwenda gukuririkania tondu ni kuri njirire uhoro ucio no ukorwo wi muritu tondu kiumbe giki kirathie gikahana ng'ombe kirathie gikahana muruthi kirathie gikahana ndio na indo iria ingi no ni ngwenda gugucokia laini ya 5 vio kugite giki ni kiundu gitahana na gitatari ni kiundu kingi kurigithia
wambe uthikiririe statement no thikiririe kiugo kia Ngai tondu ithuĩ haha nĩ kũrũngana tũrũnganaga nĩ gwĩkĩrana twĩkĩranaga hinya no ti gũkũmana. Ũguo nĩ wanyita raini ya gatano ũrĩa roiga na nĩ tũkwandĩkĩrwo hau ole-inĩ nĩ producer witũ Joseph Gatelu nigetha uthome wega raini ya gatano. Uigua atĩrĩrĩ, ona ningĩ kũu thĩinĩ warĩo gũkiumĩra mĩhianĩre ya ciũmbe inya irĩ muoyo. Nĩ wanyita? Nĩ mĩhianĩre ya ciũmbe inya irĩ muoyo. No ugacoka ũgatarĩrio ũkerwo naguo, Bwana asifiwe sana, naguo ũrĩa cionagwo ihana nĩ ũũ. Ũguo ũyũ nĩ mũndũ. Ũrĩa cionagwo ihana nĩ ũũ. Mũhianĩre wacio ciothe watariĩ ta wa mũndũ. Watariĩ ta wa mũndũ. Mũhianĩre wacio ciothe watariĩ ta wa mũndũ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũguo rĩ, kĩndũ kĩhana mũndũ nĩ mũndũ. No mothiũ rĩ, maindo ici rĩ, nĩ harĩ mothiũ magwetetwo. Na mothiũ maya magwetetwo rĩ, nĩmo mararitũhĩra meciria-inĩ ma mũndũ na makaritũhĩra muonere wa mũndũ. No ririkana mũndũ ũyũ wa Ngai nĩ kuonio onirio igũrũ rĩemũkĩte na akĩonio maũndũ marĩa marĩ kuo. Akĩonio gũkiumĩra mĩhianĩre ya ciũmbe inya irĩ muoyo. Naguo ũrĩa cionagwo ihana, ũguo mũhianĩre wa kĩũmbe kĩu gĩothe watariĩ o ta mũndũ. No mũndũ ũyũ akongererwo maũndũ mangĩ matiganĩte marĩa matakoragwo thĩinĩ wa mũndũ. Mũndũ ũyũ akongererwo maũndũ mangĩ ma hinya mũno ma gũtũma aikare ta atarĩ mũndũ. No raini ya gatano nĩ ĩragũtarĩria wega ĩgakuonia ũcio nĩ mũndũ. Na gatagatĩ-inĩ ga kĩrĩa gĩatũma njoke hau raini ya gatano, maũndũ maya mothe ũrona, mũhianĩre ũyũ wothe ũrona, nĩ ngwenda gũkũririkania ũkoragwo rungu rwa mũndũ. Nĩ ngwenda gũkũririkania mũrũthi wĩ rungu rwa mũndũ. Nĩ ngwenda gũkũririkania mothiũ maya mothe magwetetwo makoragwo marĩ rungu rwa mũndũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo maũndũ maya mũndũ gwĩtwo Ezekieli onire makiumĩra ma ciũmbe inya iria irĩ muoyo cionagwo ihana ta mũndũ. Mũhianĩre wacio ciothe watariĩ ta wa mũndũ. Noguo nĩguo kũrĩ na nĩguo kũhana. Tiga gũtangĩka meciria na tiga gũthĩnĩka nĩ ciũmbe ici inya irĩ muoyo, tondũ tũrĩrĩkĩrĩria moko-inĩ mũndũ wa mũndũ. Bwana asifiwe sana. Na maũndũ maya mothe ũrutani wamo ti nĩgetha mĩrũthi ĩteithĩke, ti nĩgetha nyoni cia rĩera-inĩ iteithĩke, ti nĩgetha nyamũ iria ciũmbũkaga na iria itambaga iteithĩke. No nĩ tondũ mũthamaki wa thamaki Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno aciarirwo ta mũndũ oke akũre mũndũ. Mũhianĩre wa mũrũ wa Ngai ũngĩgĩkĩrwo hau. Kĩũndũ gĩkĩ kana ciũmbe ici inya i muoyo no ituĩke, no cioneke, no ciĩrorereke wega. Ingĩtarie atĩa hihi? Bwana asifiwe sana. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa mothe tũrĩ thĩinĩ wamo, ũyũ nĩ mũndũ ũrarutwo na nĩ mũndũ ũrathomithio ũrĩa ũthamaki wa igũrũ ũtariĩ na ũrĩa ũhana, na ũrĩa ũrangagĩrwo, na ũrĩa ũgitagĩrwo, na ũrĩa mwene guo arĩ bata naguo.
Uyu ni uthamaki wa iguru uraringithanio naguo tondu nduthondekeirwo nyamu cia githaka. Uthamaki wa iguru uthondekeirwo mundu uria umbitwo ari muhanire wa Ngai. No nake mundu ni tondu wa methahia na ni tondu wa mawaganu na ni tondu wa gukararia Ngai na mundu kwiyenda muno agatongorio ni roho wa uici, agatongorio ni roho wa maheni, agatongorio ni roho wa waganu. Muhianire uyu akareherwo kindu gikumurituhira meciria na tikuguoyohia. Ngai witu akoragwo agituguoyohia. Ngai witu atuonagia maundu maria mariho na maundu maria mari kuo uthamaki-ini wake. Kwi hindi Ngai arakaririo ni ciana cia Isiraeli, na Ngai arakara ni ciana cia Isiraeli. Musa niwe wari muthinjiri Ngai mahinda macio, na niwe wari munabii uria wathuritwo ihinda riu, na niwe watongoragia kirindi giki gia Isiraeli. Na tondu wa ngwataniro iria Musa mari nayo na Ngai, kiugo kia Ngai kiuga Musa ni aclaimire kuona Ngai, na kiuga ni no nyende gukuona ni maitho kwa maitho ni. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni Ngai. We ni uyu uria maandiko moigite. Ni uyu Ngai eyonithanirie hari Musa na njira iriku. Ngai uria turaria uhoro wake ona umuthi ni Ngai wa mawiko. Na ni Ngai wiyonithanagia kuri ruciaro o ruciaro o ruciaro. Hindi no ya ruciaro rwa Ezekieli na Johana na andu aria angi, urutani ni munene wa uhoro wa ciumbe inya iria imuoyo, no urutani ni muingi wa ciumbe inya iria imuoyo. Tukionio maundu maria matari hindi mategukinya na tukirutwo na tugithomithio uria iguru ritarie na uria rihana. Bwana asifiwe sana. Uguo ni ndenda gukuririkania gwira maundu maya mothe urona tugithoma na tukiruta, maundu maya mothe urona makigurio na makionanio, matironanio ni tondu wa nyamu cia githaka, matiragurio ni tondu wa nyoni cia riera-ini, maragurio ni tondu waku, tondu wi wa bata uthamaki-ini wa Ngai. We umwe wa aria mangitaranirio guikarania na ciumbe ici inya iria imuoyo na athuri aria 24. No mawaganu na methahia maitu matiturekaga, uru witu nduturekaga, ruitho rwitu rutiturekaga. Uguo tutikinyaniretie ithimi cia gukorwo turi atheru ta ciumbe ici inya imuoyo, igagikorwo iri kindu gia guturuta na kindu gia gutuguoyohia meciria-ini maitu na maitho-ini maitu, nigetha twitigire Ngai uyu muno na tutaukwo ni Ngai uyu muno na tumwiriririe muno. Mwathani Ngai witu arogocwo. Ngai witu arotuiguirira tha. Bwana asifiwe sana. Tareke tuigire thiini wa karaini ga gatandatu, raini ya gatandatu. Maandiko maroiga atiriri, ningi nyamu o yothe yacio ikagia na mothiũ mana. Mothiũ mana ri tahura maita mana. Tobe tukinye hau. Mothiũ mana, nyamu o yothe yacio ikagia na mothiũ mana ona mathagu mana. Bwana asifiwe sana. Ikagia na mothiũ mana ona mathagu mana. Mothiũ mana ri ni uthiũ wa mbere haha, ucio ungi haha, na ndorerwo ni saizi iriku. Tutiyo ni mothiũ saizi iriku. No, ni kindu kironeka wega na ni kindu kingioneka wi kuraihu. Ngai witu ni mwihokeku.
ĩkagĩa na mothiũ mana ona mathagu mana. Nyamũ o yothe ũngĩciria ũhoro wa mothiũ mana nĩ ũgwati. Tondũ nĩ kĩndũ ũngĩrorera ũguo ũrigwo nĩkĩ gĩkĩ ũrona. Nĩ kĩndũ ũngĩrorera ũguo ũrigwo ũũ nĩ atĩa. No ririkana ũyũ wothe nĩ ũmbi wa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Ici ciothe nĩ indo cia Ngai, nĩ ũtonga wa Ngai ũrĩa twendete. Na nĩ ũtonga mũhithe ũrĩa ũtarĩ watukanio na andũ nĩ tondũ wa mawaganu maitũ. Bwana asifiwe sana. He mũndũ ũranjũririe kĩũria atĩrĩrĩ, athuri acio 24 nĩa? Nĩ kũĩkaine marĩtwa mao. Tondũ angĩkorwo ciũmbe ici 4 imwe nĩ imenyekaga na igatarĩrio rĩ, athuri acio 24 ũthamaki-inĩ wa Ngai nĩa? Bwana asifiwe sana. Hey, kiu nikio kiratũma njuge andũ a Ngai nĩ agima. Andũ a Ngai nĩ ogi. Ndiramũcokeirie o ta ũrĩa nguga ona ndagĩka-inĩ ĩno. Ithuĩ tũheagwo ũhoro wa athuri arĩa 24 na twaragĩrio na tũkerwo ũhoro wa nyamũ 4 iria irĩ muoyo na athuri 24. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũhoro ũkoragwo wĩ mũritũ mũno, na nĩ ũhoro ũkoragwo wĩ mũhithe, na tũrorete kũgarũrĩrwo mĩario ta Babeli hau mũnyite mũno. Tondũ Ngai witũ nĩonete nĩ tũtuĩkĩte serious mũno na kiugo gĩake. No ithuĩ ithenya-inĩ rĩa kũgarũrĩrwo nĩ kwerũhĩrio tũkwerũhĩrio rwario. Andũ aingĩ ona niĩ ho ngĩciria na ngĩtarĩria nĩ ndĩciragia ũhoro wa arutwo 12 a Jesu Kristo, na ngeciria ũhoro wa mĩhĩrĩga ĩrĩa 12 ya Isiraeli. Tondũ na igũrũ ũrĩa rĩtarĩirio nĩ ũhoro wa kũguũrĩrio mĩhĩrĩga 12 mĩrango ĩrĩa. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria nĩ ũkũririkana ngĩgũthomithia kana tũgĩthoma, ndige gũkĩĩkĩrĩra mũno ũhoro wa mĩrango, o mũrango ũrĩa mũrutwo arũgamĩtio na ũrĩa mabangĩtwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ rekei ndĩmwĩre aguũragio ũrĩa atariĩ nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Tondũ Roho Mũtheru wa Ngai nĩwe ũgĩraga ũhoro thĩinĩ wa ngoro-inĩ ya Ngai, akaũrehera anabii makarĩrio ũrĩa Ngai arenda na ũrĩa Ngai witũ atariĩ. Thayũ na gĩkeno cionekaga rĩrĩa warutwo nĩ Roho Mũtheru warutĩka, na rĩrĩa watarĩrio nĩ Roho Mũtheru na watarĩrĩka wega ũrĩa kũhana na ũrĩa gũtariĩ. Ndiũĩ kana we nĩ ũrĩ weciria ũhoro wa athuri acio 24 no ũthamaki wa igũrũ kũrĩ andũ aingĩ aruti wĩra hamwe na Kristo, kũrĩ araika aingĩ aruti wĩra hamwe na Ngai, na harĩ araika arĩa anene na araika arĩa marĩ ũhoti. Na araika arĩa marĩ ũhoti nĩo magayaga wĩra na makagaĩra araika acio angĩ. Na gĩtũmi nĩkĩ? Ũngĩingĩra thĩinĩ wa kũguũrĩrio 12 ũiguaga mũraika Mikaeli na araika acio angĩ
magiukirira ndamathia na magiukirira Saitani kana mucukani, nayo ndamathia kierahuka na araika ayo makiambiriria kurua na muraika Mikaeli. No kiugo kia Ngai gitwiraga wega muno na gigatutariria wega Mikaeli ni ahotire bara, na thutha wa Saitani kuhotwo bara na muraika wa Ngai muraika Mikaeli na araika ake akiharurukio buhuro wa riua, na niho hoimire mbugiririo nene na iguru riothe rigithangaya muno, likiinia mutwe riothe likiuga uiya wakwa ai kai kuria thi kuri na haroi, kuona ario na ari aithe witu mucukaniriri wao ni aharurukio kuria muhuro wa riua. No ni tondu wa kumenya kwina ubi mweru wa thakame ya gaturume, kwina undu mweru uroneka thiini wa thi nigetha new covenant ikorwo ri na hinya na ikorwo ri na uhoti. Makiuga no ni maritoragia ndamathi eyo, ni maritoragia mucukani, na ni maritoragia Saitani na undu wa hinya wa thakame ya gaturume. Tugicoka tugikirwo undu ungi wa hinya muno uria ndirenda twicirie uhoro waguo iguru ria nyamu ici inya iri muoyo, ciumbe ici inya iri muoyo. Bwana asifiwe sana. Kai witu ni mwihokeku. Ciumbe ici inya iri muoyo, mundu gwitwo Ezekieli acionire na maitho na akiaria na kanua gake. Nitwiritwo nituritoragia na undu wa uira wa tunua twitu, nituritoragia na undu wa uira wa tunua twitu. No uira ndurutagwo ni undu mundu atonete, urutagwo ni undu uria wonete kana ni undu uria uiguite. Uguo uira wa mwathani witu Jesu Kristo turutaga tondu ni tuiguite na ni tuthomete maandiko. Na nierire muro ithe witu Toma akimwira gukena na kurathimwo niwe ni tondu we ni wona na ni waigua na ni wahutia. No thutha uyu gukena na kurathimwo ni aria maritikagia nginya matonete. Uguo ithuĩ turi arathime ona gukira arutwo mwathani, tondu nio matwaranire na mwathani tutaru-ini, thabari cia maguru, nio matwaranaga nake gwa Zakayo, nio matwaranaga nake gwa Simeoni. Bwana asifiwe sana. No gukena na kurathimwo ni ithuĩ ni tondu ithuĩ tutiariho mwathani agithie rugendo hamwe na atumwo ake. Nie ndiariho agithie kuria ndengo gwa Simeoni, nie ndiariho agithie kurugirwo migate ya hihio kuria gwa Zakayo. Mimi sikuwa, hata we haukua. No tukirirwo kiriro kia goro tondu aria ni monire akiringa ciama mari hwa kiringia ndaka na kahingura andu maitho, lakini sisi atukua. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ tutiariho, ni uhoro tuthomaga na ugatuingira na tukauigua na tukawitikia na tugataurirwo muno ni Roho Mutheru wa Ngai. Uguo Toma agituma githomo kia ihinda riri kigacire, Toma agituma githomo kia ihinda riri kigie cama, tondu ni atumire mwathani atumuke kiugo, atumukire oimite kuri aria kuo. Bwana asifiwe sana. Na tukirwo ithuĩ ni ithuĩ agukena na gucanjamuka tondu turitikagia tutonete, na turetikio undu wiho no gatwika wiho. Tugathoma kiugo kia Ngai gigatutongoria maundu-ini mothe tugetikia. Uguo ithuĩ gikeno gitu ni kirathimo, kirathimo gitu ni gikeno. Ndiikane wanyita tondu ndu cio niguo twarathimirwo ni mwathani witu Jesu Kristo agicoka guthie uthamaki-ini wa Ngai guikara guoko-ini gwake kwa urio.
ucio niguo nduria twatigirwo ni Jesu witu. Na ningenaga muno ni tondu wa Toma gukararia. Ona korwo andu manaria maundu matiganite, uyu wahana Toma kwaga gwitikia, nie gutire mundu njokagiria ngatho ta Toma. Bwana asifiwe sana. Tondu ararutana urutani wa mahinda maria turi. Ti tondu Petro mwigwataniro-ini mwoka mwitikia, thuthuria maroho. Ti tondu mwigwataniro-ini imwe na mathayo ukamwitikia na ukamuma thutha, thuthuria roho uria wina mathayo. Akiaga kumetikia ona maturite thiritu imwe nake. Akiaga kumathikiriria ona maikaranĩtie na makarianĩra na makanyuanĩra nao. Bwana asifiwe sana. Na agĩtũma Mwathani eyonithanie arĩ 12 hingo ya kerĩ nĩ tondũ wa ngoro ya Toma. Na ithuĩ hau tũkĩgĩra gĩkeno nĩ tondũ wa kũrathimirwo gĩkeno na tũkĩrathimirwo gwĩtĩkia tũtonete. Hallelujah. Uguo niguo uhoro tariĩ na niguo uhoro hana. Rĩu maũndũ maya mũndũ gwĩtwo Ezekieli arona maũndũ ma thiri cia matu-inĩ, maũndũ mohonokio wa matu-inĩ, maũndũ marĩa mũndũ wothe angĩrirĩria kuona, na maũndũ maya ũmenyera monera karũ-inĩ getagwo Kebari. Hĩndĩ ya mũthamaki wetagwo Jehoiakini. Bwana asifiwe sana. Uguo kĩũmbe gĩkĩ ndĩrenda gĩkũruta mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩkĩo ndakwĩrire nĩ indo iria Ngai ahũthagĩra. Tondũ nawe ũngĩona that creature nĩ ũgwĩtigĩra. No ũngĩkaya wĩtĩte Ngai ũngĩkaya wĩtĩte Ngai mũno, ũngĩkaya ũkĩrĩragĩra Ngai, ona no itarũrangĩre nguo nĩ tondũ wa ũrĩa wona na nĩ tondũ wa ũrĩa waigua. Bwana asifiwe sana. Uguo mũhianĩre wa ciũmbe ici na njĩra hũthũ nĩ mũhianĩre wa mũndũ. No mũndũ atitikanĩtie kĩ? Hena handũ ndĩrendaga mũkinye no nĩ ndĩrona tũtiĩkinya, na nĩ wega ndĩmũkinyithie ho. Ũthiũ ũyũ wa mũndũ ũrũgamĩrĩire ũmbi wa Ngai ũrĩa we. Maũndũ maya mangĩ ũrona ma ndegwa ma mĩrũthi nĩ hinya ũrĩa mũndũ ahetwo nĩ Ngai, nĩ ũhoti ũrĩa mũndũ ahetwo nĩ Ngai, tondũ mũndũ nĩ ahetwo hinya wa gũkua thĩ na wa gũkua maũndũ mothe ma thĩ. No mũndũ nĩ tondũ wa kwĩyenda, ona ahetwo wathani wa thĩ, ona ahetwo ũhotani wa thĩ, mũndũ ndaiganĩrire. Bwana asifiwe sana. Nĩ akinyũkirie makinya marĩa matũmire mũrũ wa Ngai oke, agĩka maũndũ moru matekũgocithia Jehova. Ũyũ nĩ ũtorania na nĩ ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai, tondũ maũndũ maya mothe monagwo mũhianĩre wacio ciothe watariĩ ta wa mũndũ, na gũtirĩ kĩndũ kĩ bata maitho-inĩ ma Ngai ta mũndũ, tondũ nĩ wĩra wa moko make. Nĩguo ibuku rĩa Jeremia rĩatwĩrire kana rĩtwĩraga Ngai nĩ arĩ bata na mũndũ makĩria ma indo iria ingĩ ciothe. Na nĩkĩo gĩatũmire arekie mũriũ wake wa mũmwe atariĩ ta mũndũ oke aiguithanie na mũndũ, na ahote gũtara mũndũ wa mũthare ũgwati-inĩ wa gĩkuũ na ũgwati-inĩ wa iherero. Icua-inĩ na kusimu nĩ ũndũ ũmwe. Ta njokeriai. Icua-inĩ rĩ na kusimu rĩ nĩ ũndũ ũmwe. Bwana asifiwe sana. Tareke tũthome thĩinĩ wa raini ya 7 ũhoro wa magũrũ
tondu ni hari mundu uririe kiuria na njikiria kabisa ngugutariria uhoro wako. Maandiko maroiga atiriri, namo maguru macio mehandite marungarite ki. Ni hari mundu njuririe atiriri, na nindirakena muno ni uria mureciria na uria murageria kumathia kirira. Maguru maya marungarite ki Bishop ri niguo njuririo. He mithako twathakaga ya guthondeka miti, tukamikinya iguru, tukaica miti-ini iyo, tugathie turungarite na miti iyo twi kundu iguru muno. Ngwiciria ni twanona kaundu ta kau, na tutanamenya gwika uguo ri ni twarihaga andu metagwo professor mokaga thukuru na irathi-ini. Wone mundu urathie na miti, na muti ucio ri to ni muti ndwiyunaga. Bwana asifiwe sana. Ndwiyunaga, na ugakiona ciana ciakenerera undu ucio muno, na mundu ucio agathie kuraihu muno, no muti ucio ndureyuna. Kuguru kuu anjuririe, anjire ni ndarora ri ndona tari kuguru ta kuu. Ngenaga ni riri ni kumenya ni tureciria na ni turageria gwetha. Tondu ngiciria uhoro wa kiumbe giki gitekuna joint gigithie tikirathie maguru makio marungiriirie. Ni uhoro ona agukenia ukiwona na maitho. Ni uhoro wa gukuguciriria ona ukiwona na maitho. Bwana asifiwe sana. Ati namo makinya ma maguru macio matarie ta mahungu ma gacaũ. Gacaũ haha hari, Bwana asifiwe sana, na makengaga ta gicango githuitwo muno. Gicango githuitwo muno, mahungu matari ta ma gacaũ na makengaga ta gicango githuitwo muno. Bwana asifiwe sana. Gicango nitukionete thiini wa muhiano uria wa Nebukadnezar, kiroto kia muthamaki uria wahandirwo kiharo na andu othe makirwo mawinamirira mauhoi. Niho uhoro wa mundu gwitwo Shadraka na Meshaki na Abednego woimirire. Makiona muhianano na wi muthue wega, wina bronze iria thaka, wina mahiga magayanitio wega. Uyu muhianano no githakara no geme atia tutingewinamirira. No ririkane tugithoma kiugo kia Ngai, maandiko moigaga nionirio ihiga ligiuka likiguthira muhianano ucio ha maguru-ini ugiatukanga. Na ihiga narĩo uririkane ni uthamaki wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai uria wĩ igũrũ mũno. Na muhianano ucio warundwo wagwa, hinya wa mihianano wothe ni uguthira, tondu ihiga nĩrĩo rĩgũtorania. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũguo gicango nĩ tukionete kũndũ kũingĩ thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Danieli, thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Ngai itheru ya kũguũrĩrio. Bwana asifiwe sana. Na haha nĩ gĩacokerwo rĩngĩ. Na nĩ ndona nĩ mwacokia kĩũria gĩakwa wega,
na nĩngũcithomera o haha. Anga nĩthire mũno na Ngai akĩrĩ o mũtugi. Mũroiga aca ti ũndũ ũmwe, tondũ icigo-inĩ nĩkuo mwaki ũgakorwo. I think that macio nĩ meciria mega ma Beatrice, na ndinamenya hau igũrũ nĩ kĩũria kĩrĩkũ hihi kiuma kuo. Aya Lucy Ngaruiya, Lucy Mick nĩ kwandĩka andĩkĩte maandĩko na Gĩthũngũ. Lucy Mick akatarĩria wega thĩinĩ wa Ezekieli 1:7. Lucy Ngaruiya nake akoiga icua nĩ mwaki, nĩ mwaki-inĩ, na kusimu nĩ irima rĩa nduma kũrĩa mũcukani ahingĩirwo acoke ahingũrĩrwo ihinda rĩa kinya aikio icua-inĩ. Bwana asifiwe sana. Irene wa Kamau akoiga kusimu gũtirĩ mwaki na icua nĩ rĩgakio mwaki, yani after judgment andũ magaikio icua-inĩ. Gwĩciria gwakwa. Haleluya. Philo Odinya akoiga I think kusimu nĩ kwa wafu na icua-inĩ nĩ jehanamu. Lucy Kabu akoiga atĩrĩrĩ, no, cause icua-inĩ nĩ mwaki-inĩ na kusimu nĩ kuo ngoma ma roho mahingĩtwo. Na nĩguo. Bwana asifiwe sana. Dona Lucy Mika tũhe thĩinĩ wa Genesis 1:28. God blessed them and said to them, be fruitful and increase in numbers, fill the earth and subdue it, rule over the fish in the sea and the birds in the sky. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, Ngai witũ nĩ mwega, na nĩ wega nĩ tondũ nĩ mwacokia mũndũ ũrorĩtie kĩũria kĩu. Ũhoro wa icua-inĩ nĩ twarĩkia kuma gũkũ thĩ ĩno. Kusimu nĩkuo maroho marĩa moru maikaraga. Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa ciũria cianyu. Bwana asifiwe sana. Ngũgĩciria ũrĩa ũrorĩtie kĩũria kĩu nĩ athoma na nĩona na nĩaiganĩra. Na Ngai witũ nĩ mwega. Jose ndona gĩcenjia namba ĩno 72. Okay. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haya, tareke tũingĩre thĩinĩ wa raini ya 7 ũthikĩrĩrie nĩgetha tũkinye harĩa ndĩrenda tũkinye. Namo magũrũ macio mehandĩte marũngarĩte ki. Namo makinya ma magũrũ macio matariĩ ta mahũngũ ma gacaũ na makengaga ta gĩcango gĩthũĩtwo mũno. Ũhoro wa ciũmbe ici 4 irĩ muoyo ndũgaciĩcirie mũno, no citaũkwo na njĩra ya kĩroho no indo imwe iria Ngai witũ ahũthagĩra cia wĩra wake. No maũndũ mamwe ma marĩa Ngai witũ atũguũragĩria. Bwana asifiwe sana. Ũngiumĩrĩrwo nĩ mũraika wa Ngai wĩ barabara-inĩ, ta njĩra we ũngĩka atĩa ndagĩka-inĩ ta ĩno. Wĩ barabara-inĩ rĩ, wone nĩ woimĩrĩrwo nĩ mũraika wa Ngai, either wĩ magũrũ kana wĩna ngari, ũngĩka atĩa? Kana wĩ barabara-inĩ wone mũraika nĩ aingĩra ngari-inĩ yaku, to no aingĩre ona speed ya 300 na ikare thĩ hau, no menye ũyũ nĩ mũraika wa Mwathani.
ũngĩka atĩa? Wĩ gwaku nyũmba rĩ, ũngiumĩrĩrwo nĩ mũraika wa Mwathani ũngĩka atĩa? Ona wĩ nyũmba yaku ya toro rĩ, ũngiumĩrĩrwo nĩ mũraika wa Ngai ũngĩka atĩa? Nĩ mũbatiĩ gũkorwo mwĩ prepared psychologically, tondũ Ngai ũrĩa watungatagwo nĩ Ezekieli nowe Ngai ũrĩa twĩ nake. Ngai ũrĩa watungatagwo nĩ Isaia niwe Ngai ũrĩa twĩ nake. Ngai ũrĩa watungatagwo nĩ Jeremia nowe Ngai ũrĩa twĩ nake. Na Ngai ndarĩ Jeremia ũngĩetereire aciarwo, we nĩwe. Maitho maitũ kwĩ maũndũ matarenda kuona, no maitho ma Ezekieli igũrũ rĩa mũka onirie ũcio mbenya iria i muoyo, na ndairire ngoro kana agĩtũmũka kiugo kĩ magigi, tondũ nĩaramenya ũrĩa mũtongoragia ũrĩa atariĩ na ũrĩa ahana. Mũndũ ũgwĩtwo Mariamu oimĩrĩrwo nĩ mũraika nĩgetha aheo ũhoro wa gũciarwo kwa Jesu Kristo, ndamakire na ndaririe ũru, tondũ rũrĩmĩ rwake nĩ rwaigaine kũgoca Ngai, meciria make nĩ maigaine gwĩciria ũhoro wa Ngai. Ithuĩ ihinda rĩrĩ nĩ ithuĩ tũhetwo roho wa mwĩhĩtwa, no nĩ ithuĩ tũngĩruma araika Ngai na ithuĩ tũngĩruma Roho Mũtheru, tondũ ongorwo he roho ũingĩrĩte ũhonokio-inĩ nĩ roho wa guoya, na andũ makona ta we ũtagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkiumĩrĩrwo nĩ mũraika wa Ngai, na to ũtagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩonio maũndũ ta maya Ezekieli onagio. Menyai ũtungata ũyũ nĩ ũgũcenjia na nĩ ũkũgarũrũka. Menyai nĩ kũrĩ andũ mekumĩrĩrwo itindo-inĩ ciao cia kũrĩa marĩmaga ngano na thabibũ. Menyai nĩ kũrĩ andũ mekumĩrĩrwo nĩ araika Ngai na mone maũndũ manene, na mone maũndũ me hinya na marĩ ũhoti kũrĩa mũtindaga mawĩra-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ mekũhũndũrĩrwo njĩra o ta ũrĩa Saũlũ ekirwo. Bwana asifiwe sana. Menyeria meciria maku gwetagĩrĩra Ngai na njĩra cia mĩthemba yothe. Menyeria ngoro yaku kwenda Ngai, na mũndũ wendete nĩ ũmenyaga nĩ akinya. Kĩrĩa gĩgĩtũma ithuĩ tũritũhĩrwo nĩ tondũ twendaga Ngai na mĩromo, no ngoro irĩ kũraihu nake. Kĩrĩa gĩgĩtũma tũritũhĩrwo ihinda rĩrĩ, na kĩrĩa gĩgĩtũma tũre tugĩte mbũ ngĩtũngana kĩũmbe ta gĩkĩ, nĩ tondũ wa mawĩhia na mawagano maitũ. Bwana asifiwe sana. No menyai mwene ũhoti arĩ wĩra-inĩ, mwene hinya arĩ wĩra-inĩ. Gũtũmana ndatigĩte gũtũmana, gwĩtana Ngai ndatigĩte gwĩtana, gũthurana Ngai ndatigĩte gũthurana, kũheana wĩra Ngai ndatigĩte kũheana wĩra. No ithuĩ nĩ twendaga meciria maitũ mage gũkorwo magĩciria ũhoro wa Ngai, maikare ta me dormant. Nĩ twendaga ngoro citũ cikaiganĩra nginya harĩ ũhoti witũ wa kinya, kana nginya harĩa tũrenda, handũ tũtekũgiĩka mũno, tondũ mũndũ wa ihinda rĩrĩ ndarenda handũ ekũgiĩka mũno. Maroiga matirenda stress. Bwana asifiwe sana. No nake Ngai arĩ wĩra-inĩ. Menya Ngai no akumĩrĩra handũ hothe, mũraika wa Ngai no akumĩrĩra handũ hothe, na Ngai witũ no atwĩonithanie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ mwĩto wa Ngai wĩruo ũrorete kũrekererio. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũrĩkũranaga na tareke ngwĩre, araika Ngai mathiaga kũrĩa matũmwo nĩ Ngai, na ti kuga atĩ okaga kũrĩa kũrĩ andũ arĩa atheru, ti kuga atĩ okaga kũrĩ andũ arĩa ega. Tarora kwa Manoa, mũng'arĩ warĩ hau metha-inĩ table, na ũngĩ mũhithĩ ũkĩhĩa. Bwana asifiwe sana.
no tondu kwina mbegu ya Ngai kuo gukigirwo na gukiheanwo Simeon gugikinyithio maguru kuo na gugitherio gugithambio na gukiheanwo mukana ni muraika wa Ngai. Abai mutigana na njohi nyue ni munyuire muno, na muraika wa Ngai angigukuma na ikoma ria gutigana na mehia na mawaganu nducokaga waganu-ini ringi. Tara mundu ta Gideon imirwo ni muraika wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Amwirire we Gideon njamba ino. Gideon yarora ucamba hari akarigwo ni uriku. We Gideon njamba ino. Ucio ni muraika wa Mwathani. Na githura Gideon na kimwatha uria gwika. Na Gideon akihokeka muno uhoro-ini wa guthii kumomora kigongona kia Ngai ya ithe. Uguo muraika wa Mwathani akinyithirie maguru kwa murogi. Bwana asifiwe sana. Ithe wa Gideon etagwo atia? Etagwo Joasu. Ari murogi. Muraika wa Ngai agikinyithia maguru kou na gikorwo Ngai gwĩ mbeu eyoneire kuo igwitwo Gideon. Bwana asifiwe sana. Ndukone gwaku ta kwina giko muno ta Ngai atangikinya egukinya kou. Noke na atiga agarurania uria arenda kugarurania tondu ni Ngai. Ngai witu ni mwihokeku. Uguo gwitanagwo kuria Ngai arenda gukinyia mugambo na kuria Ngai arenda gwitanwo. Ngai arekaga iguru rihingukire mundu uria arenda kuhuthira na mundu uria arenda gutuma. Uguo maitho maku marwaga guoya, meciria maku maraga kuhangaika, ngoro yaku irwaga gutangika, ona gutwika Gideon ni atangikaga tondu igiri atire nyumba-ini ya Manase ni wandu aria thini muno na matingia korirwo makiria tongu riri gutakire murogi mutongu. Ithe akire murogi alikuwa mchawi. Bwana asifiwe sana. No Ngai arona njamba ya gutongoria na ya kurorera Israeli. Gwa Samson kwari kwa njohi. Uguo ndukaire kwanyu mucii na ndukaire kihumo giaku. Ndukaire gwaku mucii na ndukaire kihumo giaku. Na ndukae kuira kana kwinyarara. Ngai no akumirira handu hothe. Na mugambo wa Ngai no uiguo ni kila mundu. Ti family ino neno. Asa. Tari mugambo wa mundu gwitwo Saul ri. Mundu akiri muragani. Ini pegu baya. Ya uragani na guthukia kanitha. No ihinda ria kinya riria riathiriirio. Wega wa Ngai ukamuigana. Ndungitiria mugambo wa Ngai. Na matu maku magitwo ni Mwathani ndungiaga kuigua. Ndungiaga guthikiria mugambo wake no uigue. Maitho maku matingiaga kuona riri wa Ngai. Na ndikio na Ezekieli egatagati-ini ka andu aria marinduritwo kana andu aria matahitwo. Iguru riemuka ti andu othe mamenyire iguru ni riemuka ni mundu gwitwo Ezekieli nigetha heo uhoro. Na taririo maundu maria marikuo. Uguo niwe ugwitwo na niwe uguthurwo na niwe ukwamurwo. Ona korwo ciaritwo ni murogi thoguo ni murogi kana thoguo ni wakwarahura ngomi ugwitwo kamomore ngomi icio. Gideon amurirwo ithe atoi, andu a family matoi. Muraika wa Ngai akimukora no horeri o hari ari akimuria wi mwega Gideon njamba ino. Bwana asifiwe sana. Aroro saba akawaga tondu ari omurimia wa mafuti ta andu aria angi. Bwana asifiwe sana. Uguo nake Ezekieli uhoro wa mukorire handu haria utangieciririe. Paulo uhoro wa mukorire
na akigarũra gĩtwo Saũlũ handũ harĩa atangĩeciririe. Mariamu mũraika wa Mwathani amumĩrĩire handũ harĩa hau arĩ Mariamu, ti kuuga nĩ gwetereretereire mũraika wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Onawe kũigua mũgambo ũyũ ũraigua nĩ Ngai ũrekereirie. Ona niĩ njiguire ho nĩ Ngai ũrekereirie njigue mũgambo ũyũ ndĩraigua, na nĩ Ngai ũrekereirie ũhoro wa gũthoma kiugo gĩkĩ gĩake gĩtheru. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Bwana asifiwe sana. Menya ũrĩa Ngai arenda nawe. Na ndakwĩra atĩrĩrĩ, ũndũ mũhũthũ, Ezekieli ũyũ ndarĩ kuo, hayuko. No ũhoro tũrathoma nĩ ũrĩa wekĩrirwo nĩ Ngai ngoro-inĩ yake, ũrĩa Timotheo waririe akiuga, oimĩte ithe wa kĩroho thutha gwĩtwo Paũlũ, atĩ ũhoro ũcio wekĩrirwo nĩ Ngai ngoro-inĩ ya mwandĩki. Bwana asifiwe sana. Niki kĩngĩtũma mwĩhũthie, na niki kĩngĩtũma mwĩnyarare, muone ta mũtangĩona maũndũ ta marĩa manonwo tene, muone ta Ngai atangĩmumĩrĩra nyũmba-inĩ cianyu, muone ta Ngai atangĩtũngana na inyuĩ njĩra-inĩ, na muone ta Ngai atangĩtũngana na inyuĩ mĩgũnda-inĩ ta Gideoni. He hĩndĩ Daudi athire kũruta igongona mũgũnda-inĩ wa Arauna Mũjebusi, na gĩthiĩ kũruta igongona rĩu, Arauna Mũjebusi arĩ mũgũnda-inĩ ũcio. No kiugo kĩa Ngai nĩ kiugaga nĩ acereirwo nĩ araika. Ũguo handũ hau nĩ hamenyekete nĩ hatheru, handũ hau nĩ hamenyekete nĩ hega. Thutha wa ndagĩka nyinyi, Arauna Mũjebusi arĩ o wĩra-inĩ wake, kiugo kĩa Ngai kiugaga akĩinamũka agĩtũngana na mwathi wake Daudi. Nginya nake maka kimũria, nĩ atĩa mũndũ oka kinyo tanjĩrĩte? Akĩmwĩra nĩ kwenda ndĩrenda ũhe handũ haha kũndutĩra Jehova Ngai igongona. Ũguo Ngai no atũme nginya na thamaki athĩ makumĩrĩre wĩ kũrĩa ũrĩ, athamaki mena ũteithio, no ti athamaki agũka kũruta sacrifice ciana ciaku. Na gĩikaro gĩaku gĩkamũrwo, tondũ mũgũnda-inĩ wa Arauna Mũjebusi warutirwo igongona rĩu warutĩirwo nĩ Daudi, ndwacokire gũtũũra ũguo rĩngĩ, watuĩkire mũgũnda mũrathime. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gũtirĩ handũ igũrũ rĩtangĩemũka ũrĩ, gũtirĩ handũ igũrũ rĩtangĩhingũka ũrĩ, gũtirĩ handũ mũgambo mũritũ wa Ngai ũtangĩgũkinyĩrĩra ũrĩ, na gũtirĩ mũndũ ũtangĩtwo nĩ Ngai na ũtangĩthurwo nĩ Ngai, na gũtirĩ mũciĩ ũtangĩkinyĩrĩrio ũthĩnjĩri. Ũguo gũtirĩ mũciĩ Ngai atangĩamũrana, gũtirĩ mũciĩ Ngai atangĩthurana, na gũtirĩ mũciĩ Ngai atangĩamũrana atherie. Ndiĩ kana nĩ tũratwarana kana nĩ mũkomire andũ a Ngai, tondũ rĩu-inĩ Ngai nĩ etanĩte. Ũguo ndũngĩgwatia wagire gũtungata Ngai, tondũ maitũguo arĩ mwendia wa mũng'arĩ. Ndũngĩgwatia kĩgwatio uge waregire kũhunjia, tondũ aciari anyu makuire tene, rĩu inyuĩ mũgĩtigwo na thĩna, mũgĩtigwo na cũcũ wanyu na nĩ anyuaga mbakĩ. Rĩu ciĩgwatio kwa Ngai gũtirĩ. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ndũngĩgwatia ũndũ ona ũrĩkũ, tondũ gũtirĩ handũ Ngai atangĩkumĩrĩra ũrĩ. Ndũngĩgwatia ũndũ ona ũrĩkũ, tondũ matũ maku ngwĩre mũthenya wa ũmũthĩ, na ũnjigue na ũthikĩrĩrie,
matihitithanagia mugambo wa momombi. Tari no uhitithanie mugambo wa mamu wanyu na baba wanyu. Ati wetwo ni mamu wanyu, Robert. Haya, ona gwiguite tari baba uretana. Ona eto ugithekia andu. Wetwo ni baba wanyu. Ukugeni gwiguite tari mami witu uretana. Nduhitithanagia mugambo wa aciari aku. Uguo noguo matu maku tondu mumekiri haha ni Ngai matingihitithania mugambo wa mumekiri haha. Uguo tigagai guoya kuhuthirwo ni Ngai. Maitho maku mumekiri haha ni Ngai, na tutio niki gitumire mekirwo haha forehead-ini makiaga gwikirwo haha guoko-ini kana haha nda-ini. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Uguo mono theri wa kwao mucii haho nyite muno. Maitho matihitanagia na matibatie kuga mbu. Kaingĩ na kaingĩ ona ni ruturiko. Bwana asifiwe sana. Ni kuri andu manoimirirwo ni Ngai makahuthia na makona ta Ngai tatabatie gukorwo akimoimirira. Ni kuri andu manaririo na iroto na cioneki makona ta iroto na cioneki tari cia ndong'ania. Mwathani arotuiguirira tha. Ngai witu ni mwihokeku muno. Menya wi wa bata, wi kiumbe kia bata. Na ngwire uguo muhuro wa riũa wi kiumbe kia bata gukira ciumbe ciothe. Tondu we niwe muhano wa Ngai. We niwe Ngai endete na niwe Ngai ekuhuthira. Ngai arotuiguirira tha. Mundu gwitwo Ezekieli wira wake ni muritu. Bwana asifiwe sana. Takethoma message na ya Lusegaruia. Angikorwo guku kwa Antichrist Ngai ni atwaragiria. Magutire handu Ngai atangikumirira. Ni undu wa ugoci wa ritwa riake. Matigagwo na imako ni mifango yao kuharagana. Bwana asifiwe sana. Tarekei ndimwire. Yona kiuria hakiorio ni Lusekong'o igate. God give me courage to be used by you to do your work. Margaret Wairi kwa koiga amen. Haya. Oithira rori atire ndina kiuria Archbishop araikaya moimagirira andu ukona ni mundu woka wihumbite gicuka kia white na ndongimuona uthio nirona image hau ni ate Ngai uria twaragia uhoro wake de contradictaga ndehingicaga. Kindu kia mbere kiria mundu aiguaga ni thayo no ti guoya. Guoya no ukuherithie muno. Guoya no uguikie thina-ini. Na guoya no utume warie kana weke maundu moru muno. No taririkanai ona muraika wa nduma no ke ehananitie na muraika wa utheri ukumukurana na thamiri ciaku tondu thamiri yaku wi muoyo. Uhonokio waku wi muoyo na niwe iguite. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni Ngai. Ugiciria uhoro wa thi tari maundu maria mari kuo marathie na hunjia na thirikari iria ikuo
ahunjia mararega mbeca cia thirikari nĩ marĩ okuo ciate matiarĩ kuo arabu hĩndĩ ĩyo na makinya kanitha tene ahunjia no matũrire mũndũ ũyũ nĩ mwega atĩ tondũ nĩehithĩte kanitha ngoria karoho wa gũkũrana arĩ toro hĩndĩ ĩyo kaĩ ũnabii wa Ngai warĩ thito Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha kaĩ ũguũrio waigĩtwo birinji ũguũrio wa ihinda rĩu waigĩtwo birinji ona mũraika wa nduma angĩũkehananĩtie na mũraika wa ũtheri-rĩ nĩ atangĩkĩhĩngĩca ni ndũngĩhĩngĩca ona kusimu kũngĩtũmanwo kũrĩ niĩ nĩ kũmenyekaga ũyũ nĩ egũkũrana ũguo ng'ano ici cia gũtinda andũ makiuga nĩ kwehithĩtwo anga nĩ kwehithanĩirwo anga tweciragia nĩ roho wa gũkũrana wanyu warĩ thito roho wanyu wa ũguũrio waigĩtwo birinji deep freezer wetereirwo ũmĩogande mũruta mũrĩage o kanini kanini Bwana asifiwe sana roho wa gũkũrana warĩ kũ mahinda macio ta wĩyũrio nawe kĩũria wahenagio nĩ kũnyiha githĩ tũtiĩrĩtwo arĩithi tũrĩ mamenyaga na maciaro mao ũrĩa ciothe manegenaga atĩa mĩtandao-inĩ makiuga ũũ nĩguo Ngai oigĩte nĩguo Ngai oigĩte nĩguo Ngai oigĩte nake gĩthire wa ithere wiki haha hatirĩ Ngai ona niĩ gũkĩrĩ ndakinyaga ngekunya ngona ta ngwĩte no ngakora ũhonokio wa Ngai ũrĩ o igũrũ rĩakwa ngakora kiugo kĩa Ngai no kĩrandongorio wega ngakora ũtheru wa Ngai ũrĩ o hamwe nani akĩrĩ ũru mũno wĩna kara na thũmbĩ na mathaga ma ũhunjia kuga nĩ kũhenio wahenirio acirika rĩu nao kũmera atĩ megũkĩhenia atĩa acirika ti gũkĩrĩo mekũrĩo maikare nda ya mũndũ angĩkorwo we nĩwe tũrorete igũrũ nĩũroiga ũguo tiguo mwerire na tiguo mwacagũrirwo rĩ rĩu no tiga mũndũ mũkĩgu rĩ no ngĩmuma thutha Ngai witũ nĩ Ngai wa maandĩko ona niĩ ndĩroigwo tawe ya irini tuonio nĩ ciacokio na nĩ ciakinyio hau State House twĩtĩkie kwĩ Ngai matu-inĩ icokio na itwarwo na ihingũrwo tuone tondũ no mũcokie maratathi ma thigara nĩ ũti ũndũ mũtangĩtwĩka inyuĩ nĩ tũratathi twa thigara nĩtuo tũthondekaga mbeca wega nĩtũcikũnjaga wega Bwana asifiwe sana atĩ kũrĩ mũhunjia ũretia 10,000 ciake iria nengerire Benihini mwahenagio nĩ kũnyiha ũhoro ũcio nĩ watũmire hĩtanie na ahunjia aingĩ mũno kĩhinda kĩu na ngĩhĩtania na andũ amwe nĩ hĩndĩ rĩu maranjarĩria Bwana asifiwe sana tukĩhĩtania na ũmwe wathire wanjĩrĩte ona batie kũhinga kanitha njatha-inĩ ngĩmwĩra ũũ
kuhingana ndikie tene thie ngarie nyama haiya ni ihinda rĩakwa rĩa kwĩhingũra. Nĩ mũkuona Ngai witũ nĩ atũteithie. Nĩ ndĩrahoya Ngai mũno tũgĩe na ũhoro wa Ngai witũ atũhe roho wa gũkũrana. Ngai atũhe discerning spirit. Ndamwĩrire na mũgĩkira ngĩiguire comment hau ngĩmũria ngui na mũndũ nĩkĩ gĩthaha. Ngui na mũndũ rĩ nĩkĩ gĩthaha? Ngui cigagwo gate-inĩ inungĩre mũndũ mwaganu na mũndũ ũkuĩte ciraha na ikamenya. No we thaha waku rĩ kaĩ wĩkũ? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Angĩkorwo ngui nĩ ĩkũranaga mũndũ mũũru na mũndũ ũkuĩte ciraha rĩ, na ĩkamenya na nĩ ngui na nĩ ya nja ya itũũra, ti ngui ĩrĩ mũtharaba-inĩ ĩrateranĩrio na mũrogi. Nyona rĩu na citunungagĩra tũkĩingĩra manyũmba-inĩ maya manene cinungagĩra ngari. Ĩkagĩa na thaha wa kũmenya kĩndũ kĩũru. No we ndũmenyaga na nĩwe mũkuĩre mũtharaba-inĩ. Ndigũkĩenda kuuga ũndũ ũyũ, no hau nawe gĩtuĩre ũrĩa ũkwenda gwĩtuĩra. Na niĩ ti mũndũ ndaruma, nĩ kuuga ndĩroiga mũndũ etuĩre ũrĩa ekwenda gwĩtuĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tarekei ndĩmwĩre na ti wega kwĩyugithia. Niĩ gwĩti indo itangĩthiĩ ona ingĩtwo, na nĩ ngatho kwĩ Ngai tondũ na ndikoragwo nginyanĩrĩtie ithimi cia gwĩtwo kana cia gũthiĩ. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Andũ a Ngai Mwathani arogocwo. Nĩ tũthiĩte wega na mathaa maitũ no mega tondũ no tũkĩrathimĩtwo nĩ Ithe witũ. Tukiuma haha hena maũndũ tũgũkorwo tũgwetete na nĩ kũrĩ na maũndũ tũgũkorwo tũmenyete, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai nĩ atũteithie. Na Ngai nĩ atũhotanĩre. Nĩ twanyitithania na raini ya kanana, ngũthomera raini ya 12 nĩgetha rũciũ tũthiĩ na mbere na raini ya 13 ũikare nayo ũmeditate. Nacio ciathiaga irorete na mbere irũngĩrĩirie na igathiĩ cierekeire o kũndũ kũrĩa roho wa Ngai werekagĩra. Ithirona ũndũ ũyũ nĩ ũndũ ũratongorio nĩ Roho Mũtheru. Kwanja roho wa Ngai ũndũ ũcio nĩ ũndũ wĩna hinya mũno thĩinĩ wa meciria-inĩ maitũ. Ici nĩ ciũmbe itaraereweka no iratongorio na igathiĩ na kũrĩa roho wa Ngai werekagĩra.
ningĩ itiehũgũraga igĩthiĩ. Bwana asifiwe sana. Tareke tũingĩre raini ya 13 tũkinyie hau. Naho ha ũhoro wa ciũmbe icio irĩ muoyo rĩ, cionagwo ihana ta makara ma mwaki megwakana, na ikonwo ihana ta icinga cia mwaki, naguo mwaki ũcio warũgarũgaga o hau gatagatĩ-inĩ ga ciũmbe icio irĩ muoyo. Ningĩ mwaki ũcio warĩrĩmbũkaga mũno, nakuo kũu mwaki-inĩ ũcio gũkoimaga rũheni. Maya nĩ maũndũ tũhutĩtie, na rĩu twarĩkĩrĩria hau ũguo. Mahinda marĩa Ngai agũtũhe tũsummarize tũthiĩ na mbere. Bwana asifiwe sana. Na twaririe hanini kũhĩtũkĩra ũhoro wa mwaki-inĩ ũcio thĩinĩ gũkoima rũheni. Ngai nĩ atũteithie na Ngai nĩ atũhotanĩre. Tareke tũthome rĩrĩ raini ya 15. Tareke tũthome raini ya 15 ũmĩkuĩre. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ndarora ciũmbe icio irĩ muoyo rĩ, nĩgetha ũhũthahũthĩrwo nĩ ũhoro, ngĩona ta he magũrũ ma ngari makinyĩte thĩ mwena-inĩ wa handũ harĩa ciũmbe icio irĩ muoyo irũngiĩ, o kũgũrũ gũgakuhanĩrĩria. Nwanyita, o kũgũrũ gũgakuhanĩrĩria na kĩũmbe kĩmwe, namo magũrũ macio magĩtuĩka mana o ta mothiũ macio. Bwana asifiwe sana. Ketwambĩrĩrie haha rũciũ. Ndona kĩũria ndorio, ciũmbe nĩ Wanjirũ wa Njahi. Archbishop, ciũmbe ici nĩ different na zile tunajua za Revelation, tondũ iria tũĩ wĩra wacio nĩ kuuga gũthera Mwathani Ngai. Nĩ tũgũtuĩria ũhoro ũyũ tũmenye ũtiganu nĩ kĩĩ, na tũmenye ici cia Ezekiel irenda kũrutana atĩa. Tondũ njĩra o yothe ĩragerwo nĩ andũ aya Ngai ĩrĩ na ũrutani wayo. Muonere na mũiguĩre wa mũgambo wa Jeremia ũrĩ na ũrutani waguo. Muonere na mũiguĩre wa maũndũ wa Ezekiel ũrĩ na ũrutani waguo. Nĩ kũrĩ guoko kwa ũmotho na nĩ kũrĩ guoko kwa ũrĩo. Nĩ kũrĩ ritho rĩa ũrĩo na nĩ kũrĩ ritho rĩa ũmotho. Ũrĩa ritho rĩa ũrĩo rĩanyita ũhoro tiguo ritho rĩa ũmotho rĩnyitaga. Ũrĩa kũgũrũ kwa ũmotho gũikagia gũgĩkinyũkia tiguo kwa ũrĩo gũikagia gũgĩkinyũkia. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ mũndũ wanjĩririe na magũrũ matiganaine, ethimaga kĩratũ na kũgũrũ gwake kwa ũrĩo tondũ nĩ kũnenanene. Aigua kĩratũ kĩu gĩtina kĩmũhihinya akamenya kĩratũ kĩu nĩ gĩkũmũigana. Ndiũĩ kana we gwaku nĩ kũrĩkũ kũnene, ndiũĩ kũgũrũ gwaku nĩ kũrĩkũ kũnene. Ndiũĩ no tũũndũ tũrĩa tũkĩrĩ thĩ ĩno ya Ngai. Mwathani arogocwo. Rekei tũhoe. Ngai, tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku, ndagũtĩĩa na ndagũkumia na ndakwambararia mũno. Ndakũgoca nĩ tondũ wa ũhotani waku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũrutani waku kũgerera roho-inĩ waku mũtheru. Twĩ moko-inĩ maku tũgĩkwĩra nĩ thengio tondũ nĩ wambanĩrĩirie na ithuĩ na warĩkia hamwe na ithuĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai wĩra-inĩ ũyũ, he ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Ũhe athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, nĩgetha tũtaũkwo nĩ mahinda marĩa tũrĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtwaranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Nĩ tũkuonana mathaa ma thaa 11 nĩgetha tũthiĩ na mbere ona ibuku ritũ rĩa Jeremia, narĩo Ngai witũ atũteithie tũtwarithie ũrĩa ekwenda, nĩgetha tũthiĩ tũkĩũhĩgaga mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Oho no ndĩraririkana gũkũririkania ũhoro wa mahoya ma mweri 3 kũrĩa njatha-inĩ, nĩgetha tũkorwo twĩ hamwe na tũnyitanĩre magongona marĩa Ngai aharĩrĩirie. O ũndũ ũmwe tũkĩraga Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũhotithia kũnina mwaka ũyũ na gũkorwo tũtehũkĩte mwena wa ũmotho kana wa ũrĩo,
tugakorwo turungireirie o kigongona-inĩ kĩa Ngai na tugakorwo tukirĩrĩirie kigongona-inĩ kĩa Ngai. Nĩ ndĩrakwĩrire kigongona Theophilus Church Njatha-inĩ nĩyo Ciro, icio ingĩ nĩ branch, na Ciro gũtirĩ Ciro igĩrĩ ũthamaki-inĩ. Ũguo nĩ gũka mũgoka Ciro nĩgetha tũrutĩre Jehova Ngai magongona marĩa magĩrĩire Ciro itũ, na tũmwĩre ũrĩa tũrerirĩria thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ, na tũtige kwĩĩkĩrĩra mũno, tweterere tũrutwo na tũrutĩke. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega, na Ngai witũ amũhotanĩre mũno. Bye bye, God bless you. Mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV, nawe unyitanagira hamwe na ithuĩ, turauga asante. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Akorintho wa keri muhari wa kenda kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke ota ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo, kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number ugekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV.